Ndereti-inĩ ya mwanya ceceni-inĩ ya Inooro TV, Patron wa kanju nene ya ndundu ya athuri gũkũ bũrũri-inĩ Captain Kung'u Muigai orotete na gũkũmithia rũhonge rwa ũcirithania nĩ ciĩko arauga nĩ cia ungumania, akĩheana rũgano rwake mwene rwa ũrĩa gũkoretwo na njikanĩrio ya cira wake wĩgiĩ mũgũnda agũrĩte na mbeca cia ngombo, cira ũrĩa arauga ũtũire magoti-inĩ kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 30 rĩu. Kung'u arauga mwaka-inĩ wa 1989 nĩahoire ũteithio wa ngombo kuma kũrĩ bengi ĩmwe gũkũ bũrũri-inĩ. Itanya rĩake rĩrĩ kwambĩrĩria biacara ya ũhandi na wendia wa mahũa kũrĩ mabũrũri ma rũraya. Kũringana na Kung'u Muigai, bengi ĩyo nĩyetĩkĩrire kũmũkombithia ciringi mirioni 23 no ĩkĩamba kũmũkombithia ciringi mirioni 9 cia kwambĩrĩria wĩra, no mũthia-inĩ wa ũhoro kĩroto gĩake gĩtiakinyanĩire ta ũrĩa eriragĩria. Kung'u arauga ngucanio ya ngombo ĩyo yatĩmĩire igoti-inĩ thutha wake gũtahwo na mũgũnda wake kwendio mbeca iria arauga ciarĩ nini kũringana na ũrĩa mũgũnda ũcio ũtariĩ, no indĩ ndonire kĩhoto. Gũkĩrĩ ũguo, rũhonge rwa ũcirithania nĩ rũrekereirie ndũmĩrĩri makĩregana na mĩario ya Kung'u. Magoti marauga Captain Kung'u nĩ aremereirwo nĩ kũrĩha mbeca iria akombithĩtio nĩ bengi, ũndũ ũrĩa wathing'ĩrĩirie bengi ĩyo kwambĩrĩria mĩhang'o ya gũtaha indo ciake iria we hamwe na bengi maiguithanĩirie bengi ĩkuoya, iria nĩ hamwe na mũgũnda wa makĩria ma ĩka 443. Kũrĩ tarĩki 4 mweri wa gatano mwaka wa 1992, riboti ya rũhonge rwa ũcirithania yonanĩtie atĩ Kung'u nĩetĩkĩririe bengi ĩthiĩ na mbere na mĩhang'o ya gũtaha indo ciake angĩkorwo ndagakorwo arĩhĩte mbeca iria bengi yamũrandũraga gũgĩkinyĩria tarĩki 31 mweri wa mũgwanja mwaka oro ũcio. Rũhonge rwa ũcirithania rugĩte Kung'u nĩathire igoti-inĩ rĩa gũcokia cira riko no cira wake ũkĩringa ihiga. Ndũmĩrĩri-inĩ ĩyo rũhonge rũrũ rũrauga Kung'u nĩathire na mbere na kũhanda macira igoti-inĩ inene, igoti-inĩ rĩa gũcokia cira riko, o ũndũ ũmwe na igoti itũgĩru. Macira marĩa mateanĩirio me mothe marĩa nĩ ma makĩria ma macira 14. Rũhonge rwa ũcirithania rũtĩtĩrithĩtie atĩ rũrĩ mũhari-inĩ wa mbere harĩ mbara ya kũhũrana na ciĩko cia ungumania gũkũ bũrũri-inĩ. Wanjirũ Meta wa Al Hakim, Inooro TV.